kwani 2027 itakuwa balaa. Mikopo ya wakulima sasa yalemea shirika la AFC. Koti yaharamisha uteuzi wa maafisa wa bodi. Mataifa ya kigeni yaahidi mabilioni kwa kaunti ya Homa Bay. Mwanafunzi wa Mukuru apata afua kwa kununuliwa sare na mwalimu mkuu. Koti yaagiza serikali kumrejeshea anayeishi Uingereza uraia wa Kenya. Koti yatoa agizo jipya kuhusu kaunti kutoa hospitali ya War Memorial. Ashtakiwa kuna jinsi binti yake na kumwambukiza ukimwi. Upasuaji wa baini, alinyongwa na kukatakatwa. Giki ni gikuo gĩa mũirĩtu rĩretwo Waeni ambire gũitwo agicoka agitinagio. Mzozo wa uongozi SUPKEM waendelea. Wazazi wanne waliovamia shule kwa matokeo duni ya KCSE wamewekwa uhuru. Msichana wa miaka 14 jela, miaka 3 kwa kujaribu kumuua baba yake. Chama cha majaji tajitenga na mkutano wa Ruto na Koome. Watoto walichapwa viboko Shakahola. Huyo ni uhoro wa kugegania na waguoya muno na makiria wa kugwehia ngoro cia andu aingi uria wahanikire ugitongorio ni mutungatiri uria witagwo Mackenzie kanitha-ini kuria Shakahola. No kandikwo Mackenzie alichapa watoto wafe. Mashtaka. Mahakama ya watoto yaelezwa kuwa mshukiwa mkuu na wenzake waliwatesa watoto wenye umri wa miaka 6 hadi 17 katika funga hadi hufe. Nakala za mashtaka zasema mhubiri tata aliwazaba makofi na kuwacharaza viboko akiwalazimisha kufunga. Haya, maria Magathitiini rina cio rucinĩ Muthee ndina ngathĩti ithatũ. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 nĩ mathĩna maingĩ marĩa makoretwo gĩthomo-inĩ kĩa junior secondary, na mathĩna maya matirĩ thĩinĩ wa thukuru private, me thukuru-inĩ cia gĩthirikari. Gũkũ nĩkuo gũkoretwo kwĩna mũhihinyano maita maingĩ, ũkaigua gũtirĩ na arimũ a kũigana, ona ũkaigua atĩ arimũ no ta erĩ arĩa marathomithia mathomo mothe nginya maũndũ marĩa matakinyanĩire gũkorwo magĩthomithia. Maya no mathĩna mamwe marĩa magĩkoretwo thĩinĩ wa gĩthomo kĩa junior secondary, na mathĩna maya no maragĩthiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno ya The Standard nĩguo ĩroiga reveal junior secondary wars. No rĩu nĩ kũratuĩka nginya thirikari rĩu nĩ ĩreciria nĩwe grade 9 yatuĩkaga nĩ kĩrathi gĩa junior secondary kĩrĩa kĩhithĩtio thĩinĩ wa thukuru cia primary. Rĩu nĩ kũratuĩka mwaka ũkĩte nĩ kũrecirĩrio ũrĩa grade 9 handũ ha gũgĩkorwo kĩrĩ kĩrathi thĩinĩ wa thukuru cia primary kĩa junior high, no gĩthĩinĩ wa thukuru cia primary atĩ nĩ gĩgũcoka gũthamĩrio thĩinĩ wa thukuru cia secondary. Hihi nĩ tondũ nĩ hegũgĩkorwo hena kanya nĩ ũndũ wa arutwo arĩa megũgĩkorwo magĩka igeranio cia KCSE, irathi iria cikumwo nĩ arutwo acio aya a grade 9 nĩ magĩkorwo magĩgĩthiĩ gũthomera gĩthomo kĩao kĩa junior secondary thĩinĩ wa thukuru cia secondary. Maũndũ maya maratuonia tũtirĩ tũrakinyanĩra maũndũ-inĩ maya megiĩ gĩthomo gĩkĩ kĩa junior secondary. Actually reke ngwĩona thukuru-inĩ cia mũingĩ mwaka mũhĩtũku gũtirĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩrathomirwo. Macio nĩmo mathĩna marĩa meho. Ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria rĩu mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ, how fresh health plan will affect you, ũrĩa mũtaratara ũyũ ũgũkũhutia. Na wa mbere nĩ atĩ mũkenya wothe rĩu kĩwatho no nginya akorwo akĩyandĩkithia gũkorwo mũtaratara-inĩ ũyũ. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ kwambĩrĩria mweri ũyũ we mũcara waku nĩ ũgũkundera na gĩkĩro gĩa 2.75% we mwandĩke. Nĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩkĩro kĩrĩa kĩrĩrengagwo mũcara-inĩ waku nĩgetha mbeca icio ikorwo igĩthiĩ mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Mwana aciarwo no nginya onake agakorwo akĩandĩkithio mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ, na akinyia mĩaka 7 mwana ũyũ agatwarwo wabici-inĩ kũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha biometric kana tuge nĩgetha maũndũ mothe mamwĩgiĩ makorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa mũbango ũyũ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe, ona ũrĩa ũrĩandĩkithagia hihi mũndũ ũrĩa mwĩtainio ta mũtumia kana hihi mũthuri waku nĩgetha na ciana nĩgetha magĩkorwo me mũtaratara-inĩ ũyũ. Na mũno makĩria hati handũ ha kwĩrwo atĩ anga nĩ gwĩthurĩra, no nginyagia mũkenya wothe akorwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ, na no nginyagia mũndũ wothe arutage mbeca cia thĩ biũ kũruta nĩ ciringi 300. Ngathĩti ya Daily Nation, who's fooling whom? Ngathĩti ĩno ĩgekĩra mbica ya President William Ruto mwena ũmwe, mwena ũyũ ũngĩ ngathĩti ĩgekĩra mbica ya Deputy President Rigathi wa Gachagua. Maya nĩ maũndũ maramũrĩkwo megiĩ thigithigi kĩama-inĩ kĩa UDA, na thigithigi ici mũno ikoretwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ kũroneka thigithigi ici nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria,
President we niarambite kuga bara horoho niarambite kuga bara ici cia beitigithio na koiga kwabe gutigithio miario ya no vati ukana rogama 2032 no vati ukora running mate wake mwaka wa 2027 no kiuria kirio haha MPs aya tondu riu nimambiriirie gukirira na gutharikira deputy president Rigathi wa Gachagua mararuta ucamba uyuku ni ukuririkana MPs makiria ma 15 ni maragomanite makoiga ona giti kiria Gachagua ikarire kibati gukorwo giikarirwo ni Ndindi Nyoro mwaka-ini wa 2027 ni kunatuika kwina guoko kuhithia kiage twambiririe na ngatheti ino turore ndeto ici ciothe ni ngatheti ya Daily Nation. Ngucanio na ngarari cia giuteti iria irathi na mbere giciuni kia Mount Kenya. Ngatheti ino raiga gaka ni kaundu karatuonia wega nditimurano nene iria iho andu magithie na mbere na kwibanga na kwiyarira giuteti o hindi riu ningi kurathie na mbere na kwirwo ati ici ti ngucanio no uguo ati hena guoko gwiho kuhithe na kuratuika guoko ti guoko ro uguo ni guoko kwina hinya na mubangi wa ngucanio ici ati arenda gutigirira ni avanga maundu ma Mount Kenya ma giuteti bara ici irathie na mbere igatucokia kaundu-ini karia gaikoretwo kana karia gakoretwo keho kegi bara ya heho ni bara ya heho iria yariho gatagati ka President Uhuru Kenyatta na William Ruto hindi wari deputy wake ko kaundu gaka gatucokia hihi inde ta riu na bara cia Uhuru na William Ruto ciambite kwarirwo uguo cia heho no igicoka kuhiuha na muno igicoka kwihiriria ona nginya tugikinya githurano aya magikorwo ni mahutatanire biu ngucanio ici githi na mbere President William Ruto we ni aroigite ngucanio ici ithire na miario ya no koerera mwaka wa 2032 aroigite miario itigithio nigetha andu mambe marute wira no riu ni kuratuika ati mubango uria wiho ni wa kurenga deputy president Rigathi wa Gachagua maguru uguo ngucanio cia deputy president Rigathi wa Gachagua na MP wake Ndindi Nyoro ngatheti ino raigaga katika undu oro uguo uyu ni undu murikiru ona makiria mori andu mangiciria ngucanio cia Gachagua na Ndindi Nyoro ciambitie oro uguo na bara ya heho no riu bara no ona yo riu ni thiete kahiuha na ndirahithika riu na atongoria amwe a gikiro gia theta gikiro kia MPs ni uraigua miario iria mararia marorereirie deputy president ti miario mihuthu riu ni miario itarahitha undu orona atia ciumia igiri hituku MPs makiria ma 15 akama kia UDA ni maragomanite kuria kiharo Murang'a kuria macokire kwanirira na makiuga ati mundu uria riu maratambura no uria mararora ta rucio rwa Mount Kenya ni Ndindi Nyoro hindi yo ni moigite Nyoro niwe makanyita mburi mwaka wa 2032 na ona mbere yo makiuga ati Ndindi Nyoro niwe ubati gukana ikarira giti giki giikarirwo ni Gachagua mwaka-ini wa 2027 no muno undu uria uratuonia maya ni maundu mabange wega ni ati hamwe na MPs acio maririanira-ini riri hindi yo mari Murang'a ni kole na MPs amwe na wa Rift Valley ta Joseph Megit ni MP wa Mwen Matias Algon wa kore mwana wa Baringo na Paul Biego uyo ni MP wa gicigo gitagwo Chesumei ni constituency ikoragwo kure mwana wa Nandi na ho gatagate ka MPs acio maririanira-ini riri ni hari na Didmas Barasa ni hari na Freddy Kana wa kore Shinyaru na Shuria Omal ni MP wa gicigo gitagwo Barabara kanini kega ni umwe wale maraiga ati MPs aya makiaria uguo na makaria no shamba o tio shamba wa ati he mundu ramatindika kana hena guoko kuyo kuramatindika na ati nigutindikwo maratindikirwo nigetha makorwo magiukirira deputy president na kanini akoiga ino ni campaign ya mbiriirie ya mugayukano ati ni campaign irathi na mbere na kuhandwo Mutahi wa Kahiga governor wa Nyeri na kiria roiga mundu urenda guka gicigo kia Mount Kenya ndagokioro uguo mundu urenda guka Mount Kenya no nginya agerere hari deputy president na Mario ya Kahiga gukoneka kerarorerio president William Ruto wahome wa Matinga senator wa kure mwana wa Nyeri na kiria roiga mubango uria wiho ni wa kwagithia deputy president Kiene na roiga ati ona nokio kiama-ini kia UDA riu kurerwo ati iti cia munyinyi wa mutongoria wa kiama ni gukorwo ikiongererwo thaa ici ni giti kimwe no ni kureragwo ati iti ici ni ikuongererwo icoke gukorwo irite ithatu ariga gaka no kaundu kangi kabangitwo igagutinia deputy president maguru no gatheti no rega tiri Gachagua abia gutungio rega ni giciuni kia Mount Kenya gaka ni kaundu kambiriirie o mwaka muthiru kuri October 10 mwaka wa 2023 Kimani wa Ngũnjiri uria wari MP wa Bahati ni okirire Gachagua na hindi yo Kimani wa Ngũnjiri no igite ati Gachagua ni ariganirwo ni andu aria mamuteithiriirie kuona gite kia deputy president na ningi Gachagua ni eragwo ati ndari gitio na atongoria aria angi ati ni anyurudagia kana akagira atongoria aria angi gitio Kimani wa Ngũnjiri ni atariirie ati uria mena atongoria angi mathaithanire Rigathi wa Gachagua kuri William Ruto nigetha Ruto etikire kuya Gachagua running mate wake tondu hindi yo ni kwari na ngucanio na ni kwari na kiriga ni Gachagua kana ni Kithure Kindiki hindi yo Kimani no igite ati uria mathaithanire Gachagua o nginya magikinya handu magita maithori no ni acokire kuga ati Gachagua hindi ria rekire wikarira gite gike ni ariganirwo ni andu aria othe mamuthaithanire na aria othe mamuteithitie na ona hindi yo no igite ati Gachagua andu acio mamuteithitie ndonaga muthenya wa muthe tari andu
ono riu Januari 14 Senator wa Murang'a Joe Nyotu nake ni aracokerete miari oteyo akiuga Mount Kenya ndingikorwo moko-ini ma mutongoria unyaraire na mutongoria uhuthitie atongoria aria angi. Nyotu na ni aroigire ati mutongoria akinya gikiro kiho ndabatie gukorwo ati ni urathie guthukiria atongoria aria angi a gicigo gia gwake maritwa thirikari-ini. Ona aroiga gukorwo na giti kinene ti kuga ati riu wene wacoka gutuika ni waiyukio na riu ningi ti kuga ati no nginya unyitwo baru o ringi ino miario ikoneka irarorerio deputy president Gathũ wa Gachagua. No Nyotu ona akiaria ndanahitha we ni araririe wega na aronania mundu ararokagira ni deputy president tondu ni aroigire president William Ruto mwaka wa 2027 akarugama na Ndindi Nyoro na aroiga maundu ma president Ruto ni magathuka na hihi ona maundu ma guthurwo gwake makorwo mena mageca angikorwo akarugama na Gachagua oro ringi handu ha kurugama na Ndindi Nyoro. Moses Kuria uria nake otakoretwo akimatania wega na Gachagua ona ke ngathĩti ĩno raiga ni akoretwo aingĩrĩire maundu maya. Kuria ni aroiga Mount Kenya ibatie kũriĩra atongoria ethĩ ta Ndindi Nyoro no rĩu ningĩ ti atongoria aya ta Ndindi Nyoro gũtuĩka nĩ megũthinĩkanio. Gachagua we ni aracoketie mĩario ĩno na koiga ndarĩ na ihinda rĩa kwaria maundu megiĩ 2027 kana 2032 na aroiga maundu marĩa areciria nĩ ũrĩa egũteithĩrĩria president William Ruto nĩgetha akorwo agĩkinyanĩria ciĩranĩro ciake cia gĩthirikari kũrĩ mũingĩ. No gũtarĩ nganja ngathĩti ĩno roiga Gachagua o haria ari ni aiguĩte ũrugarĩ nikio president ekule mwana wa girigiri aroigite kwambe gutigithio miario no ya 2027 no niki kiraria kingi giki nikio kiuria kiria kiho. Javas Bigambo ni mutaramu wa maundu ma gĩciaca aroiga ngarari ici ciĩho no gũthirathie na mbere nĩ ngarari iria ciarĩho hĩndĩ ĩrĩa Gachagua athuragwo ta running mate wa William Ruto. Ona hĩndĩ ĩyo nĩ gũtuĩkaga atĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA mũndũ ũrĩa makoragwo makĩnyita mbaru nĩ Kithure Kindiki na Bigambo akoiga Gachagua kũneo gĩtĩ gĩkĩ na gũtuĩka nĩwe deputy president ti kuga ũhoro ũrĩa warĩho hĩndĩ ĩyo amũragwo gũtuĩka running mate wa William Ruto nĩ wathirire. Hihi maũndũ maya no gũcoka macokire thĩ no rĩu maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria rĩngĩ. Bigambo aroiga ndarona guoko kuhithe ndeto-inĩ ici na koiga angĩkorwo hihi he mũndũ ũtangĩenda Mount Kenya yatukane nĩ president William Ruto tondu president no ende Mount Kenya ĩ hamwe nĩgetha magagĩikia kura kĩũndũ-inĩ gĩake o ta ũrĩa mekĩte mwaka wa 2022. No nĩ kũrĩ andũ amwe marona gĩkĩ tarĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩho o tene mwaka wa 1988 hĩndĩ ĩyo MP wa Mathare wetagwo Dr. Josephat Karanja thutha wa gũthurwo gĩthurano-inĩ kĩnini athurĩtwo gĩthurano-inĩ kĩnini mwaka wa 1986 thutha wa mĩaka ĩrĩ nĩ acokire kwamũrwo agĩtuĩka vice president mwaka wa 1988 na athurĩtwo kuoya ithenya rĩa Mwai wa Kibaki. Mwai wa Kibaki nake nĩ kũhũrwo aharũrĩtwo ngathĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa vice president nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo matiamatanagia na president Daniel Arap Moi na agacoka kweherio gĩtĩ-inĩ gĩa vice president agatwarwo gũtuĩka minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Dr. Karanja nĩ aingĩrire wabici-inĩ ya vice president na ngene ya nyingĩ mũno na nĩ gũtuĩkaga atĩ ona nĩ endaga kuonia andũ othe we nĩwe mũnene na hau ngathĩti ĩno raiga nĩho mathĩna make macokire kwambĩrĩria. Ririkana Karanja ndarĩ na mbethi nũmu ya gĩũteti ndarĩ na experience ndaya ya gĩũteti tondũ acoka ngathĩti ĩno raiga atanamũrwo vice president atungatĩte o ta mũmbunge kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ. Hĩndĩ ĩmwe Moi enja wa bũrũri Karanja nĩ acokire gwĩta anene a honge cia ũgitĩri mũcemanio na mũcemanio warĩ o wa kawaida wa kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũgitĩri wa kĩbũrũri. No ũndũ ũyũ nĩ wacokire kũrakaria Moi mũno na Moi acoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ acokire kũnegena na njĩra nene na agĩũkĩrĩra mũndũ atagwetete akiuga he mũndũ ũrageria kuoya mahinya na kuoya wĩra wake. Nĩrĩo Moi acokire kũrekereria njaguti ciake nĩgetha itarũrange na ihake Karanja ndoro. Thutha-inĩ nĩrĩo MP wa Embakasi David Mwenje acokire gũtemania motion ya gũtitimũra na kũingatithio gwa Karanja. Karanja ona maũndũ nĩ megũthũka na ndangĩhonoka nĩguo acokire kũresign. Tukiringithania ndeto ĩyo na mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno raiga Gachagua aingĩra wabici nĩ arehire ndeto cia thirikari gũkorwo nĩ ya shareholders na nĩ ũkũririkana kaũndũ gaka gatĩ thirikari nĩ ya shareholders nĩ kaũndũ president acokire gũkĩrĩra na president akĩregana nako na gaka kaũndũ president akĩregana nako ona nĩ akinyire handũ akĩhũthĩra mĩario mĩritũ. Oho Gachagua nĩ akoretwo akiuga atĩ nĩwe mũtongoria kinyi gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na kaũndũ gaka gakageria kuonia nĩwe koigi na nĩwe rĩingĩrĩro rĩa Mount Kenya na president nĩ ta mũtongoria wa icigo iria ingĩ cia bũrũri. Gachagua ona hĩndĩ aroigaga atĩ nĩ arĩriũngaga kũrĩa State House kũrora no ũrathiĩ gũcerera president na nĩ arĩroraga no bangĩte mũcemanio na president na ngathĩti ĩno raiga he hĩndĩ Gachagua nĩ ũndũ wa kura iria gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩhete president William Ruto arekuaga o hakuhĩ ta ko president o nginya gwĩtia hihi ta nuthu ya thirikari. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe na nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation ũkũmathoma wega. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno
Riu riboti njeru niyonanitie uria governors na MCAs mathurwo thutha wa ithurano cia mweri wa kanana mwaka wa 2022 ni kuroneka uria mahuthirire mabilioni ma mbeca na indo iria tongiuga ti indo ciari cia bata. Ino ni riboti irutitwo ni Auditor General na riboti ino ni iroiga uria mabilioni ma mbeca mahuthikire na maundu ta thabari thabari ici gukoneka ona itiari thabari cia bata. Aya ni andu marikia guthurwo koguo gutiri thabari ya bata mangicoka gutuika ni mathiaga na ici ni thabari mathiaga guko bururi-ini na ingi magathie nja wa bururi wa Kenya. Mbeca iria ingi igithie maundu-ini mege sitting allowances o ginyagia maundu mangi ta uhandi wa mahua maundu ma landscaping maya mothe magicoka kuhuthira mbeca nyingi. Riboti ino ni iroiga mieri-ini 3 Julai ginyagia September mwaka wa 2023 ati county governments ndi ciahuthirite makiria ma ciringi bilioni 67 uringithanitie na ciringi bilioni 54 mwaka-ini wa 2022. Uguo ni kuga mbeca iria mahuthirite ikongerereka na gikiro kinene. Mieri-ini yo 3 ndagweta MCAs na okuratwika ni mameretie ciringi milioni 312. Ici ni mbeca ni mameretie na sitting allowances na ongeringithania na mwaka uria wahitukite uyu ni wongerereku wa gikiro gia 249%. Mbeca icio ciothe igithie maundu-ini macio mothe ndagweta county ciothe 47 ituranirwo ciahuthirite o ciringi bilioni 6.9 peke yake na maundu megie uthii wa nambere maundu ma maendeleo. County ciothe ciahuthirite ciringi bilioni 6.9. Thina ona ni ati mbeca nyingi ni iratwika ni ciahuthiritwo na maundu macio ndagweta ma NASA kuratwika riu na mbeca ici itirahota kumenyeka wega uria ciahuthikire kwogo ti mbeca irahota gutaririka na nikiha kuona governors mathuru handu ha gwiciria maundu ma bata ta mathibitari maria matwire mariritie andu na barabara mambirie guitanga mbeca na maundu ma tuhu macio ndoiga ta thavari muhiano gatheti ino gatariria mieri-ini 3 yo ngogwetete MCAs mahuthirire ciringi bilioni 3 na thavari tari na bata. MCAs aria kuronekana ta maraturaga thabari-ini ni MCAs ago kunyero fikuratwika mieri-ini yo 3 o mweri marahuthagira ciringi milioni 30 na thabari. Icio ni thabari cia guko bururi-ini na ciringi ingi milioni 8.9 guthie thabari cia nja wa bururi wa Kenya. MCAs agi aria maratwika ni mahuthirite mbeca nyingi na thabari tari kiene ni MCAs akuria Migori, Mombasa, Narok, Marsabit oduma na MCAs akuria mwena wa Nyamira na MCAs a Mombasa kuratwika ni mekirire muhuko njoherera cia ciringi milioni 17 tondu ni mathiite thabari magithie Singapore, magithie Turkey, magithie Dubai, magithie Switzerland. Mbeca icio kana thabari icio ciothe ikihuthira makiria ma ciringi milioni 17. Baringo mahuthirite ciringi milioni 19 kuhanda nyeki na mahua magicoka makioya ciringi milioni 10 ati ni getha nyumba ya speaker wao mamikire CCTV na rugiri rwa thitima makihuthira ciringi milioni 10 na no ko thibitari gutikire dawa ngithie kurikiria na gatheti na Daily Nation. Kiama kia mawakiri RSK guko bururi-ini githitangite igoti ikaru mathitangite igoti ikaru igoti-ini inene ati ni undu wa igoti ikaru kugathikira wakiri Ahmed Nasir Abdullahi mukana wa gukanathie kana gwikinyia mbere ya igoti riri ria Supreme. LSK ni urega Abdullahi na mawakiri ya kambuni yake matiaheirwo kanya ga gwetetera na undu ucio ni urathingithia kana ugathie mugaru na kihoto kiria mahetwo ni gatiba. Marenda igoti riri inene ria mbere kaje itua ria igoti ikaru kuri Januari 18 ni rio riandikire Ahmed Nasir marua na rikiuga ati ni agathikirwo mukana wa nginyarira gutwekaine tondu ni atwire hakite igoti riri ndoro uguo we Ahmed Nasir kana njahirira ciake gutire cira mangithie gutwara na kurugamia mbere ya igoti riri ria Supreme. No muthenya wa keri kiumia giki majaji 6 igoti riri ikaru o ta uria moigite ni mararegire guthikiriria cira urari igoti-ini hindi ria maracokire kuona bande imwe cira-ini uyu irarugamirwo ni wakiri Ahmed Nasir. Giki ni kiundu githiite na mbere na gutogota na gerikia na gatheti ino ni ratariria uria Pastor Mufogogi uyu witagwo Paul Mackenzie na andu 38 aria mathitangitwo na okuratwika uria mahuraga ciana na mitiyo ire meigua ati nigetha ciana ciehingithio kuria na kunywa kia hinya. Uyu ni muhingo uria wacokire kuraga andu makiria ma 429 maratathi maria matemanitio igoti-ini riu ni monanitie ruo na thina rwa ciana ici na uria cionetio ngangambute kuhurwo nginyagia guteruragwo ngothi nginyagia ciana ici ingigacoka gutwika ciana ici to irio cio imetwo citana gucoka gutwika ati ni kuhuta nginya gukua ni mahuritwo na makahamwo kuhurwo na iboko ni mahuragwo hina makahurwo mateke kuhurwo na meigua na ni kuratwika ciana imwe ciakuire mwiri wiyurite ironda. Mackenzie mwenyewe kumwe kuratwika ni watongoragia bare ino gaka ni kaundu gakiri igoti-ini ni karataririo ni gatheti ino ya Daily Nation gatheti ya People Daily
Rũgano rũrũ rwĩgiĩ mũtaratara ũyũ mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ rĩu no mũhaka mũkenya o wothe yandĩkithie ta mũmemba mũbango-inĩ mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũretwo SHIF na no mũhaka mũndũ wothe akorwo yandĩkithĩtie kwambĩrĩria mweri wa kana. Rĩu mũtaratara wa mũbango ũyũ mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrĩkĩtio gũcabithio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumincha. Mũbango ũyũ ũkũrũgamĩrĩrwo kana ũrũgamĩrĩirwo nĩ bodi, nayo ĩno bodi ĩretwo Social Health Authority. Na ĩno nĩ bodi ĩratongorio nĩ Muthee Olwenyi. Mũndũ wothe mwandĩke haha nĩ arĩrengagwo gĩkĩro kĩa mũcara wake gĩkĩro gĩa 2.7%, na nĩ kuga mũndũ wothe mwandĩke mũcara wake oro rĩngĩ nĩ wakundera na gĩkĩro ta kĩu nĩ ũndũ wa maruta maya megwĩkorwo me merũ ma mũtaratara ũyũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mũndũ ũtarĩ mwandĩke nake o nake no nginya arutage mbeca iria mũndũ angĩruta nyinyi nĩ ciringi 300 oro mweri. Mũtaratara ũyũ waiyũkio mũndũ wĩna mũcara wa ciringi 50,000 nĩ kuga harĩ na maruta marĩa mangĩ na mbeca ingĩ arĩrengagwo rĩu nĩ ongererwo irenga rĩngĩ rĩa ciringi 1,375. Mwana nake aciarwo no mũhaka onake akorwo agĩkĩrwo mũbango-inĩ ũyũ na ndakanine thikũ 14 atathiĩte kana atandĩkithĩtio thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Na mwana ta ũcio arĩkia gũkinyia mĩaka 7 atwarwo nĩgetha hihi ũyũ irore oyo maũndũ mothe mamwĩgiĩ. Maũndũ macio mothe ona mũndũ wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na ti Mũkenya nĩ kũratarĩrio maũndũ maya mothe tondũ nake no mũhaka akorwo mũtaratara-inĩ ũyũ. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya People Daily, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ ĩrutĩte mũkana wĩgiĩ mũrimũ wa maitho na ministry nĩ ĩroiga atĩ mũrimũ ũyũ nĩ kũgwatanio na mũrimũ ũyũ nĩ ũragwatanio na ihenya mũno, ũguo andũ makerwo maige ikĩro cia igũrũ mũno cia ũtheru. Mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩa ũretwo red eye disease, nĩ mũrimũ wa maitho matune na ataramu maroiga nĩgetha andũ metheme ũgwatania wa mũrimũ ũyũ wa maitho no nginya andũ macokie maũndũ ta marĩa merĩtwo ma ũtheru marĩa meragwo hĩndĩ ya COVID, maũndũ ma gwĩthamba moko na maĩ matheru na gwĩthamba na thabuni ona kana kũhũthĩra ndawa ĩrĩa ya sanitizer ya gũgĩkĩra moko. Arwaru a mũrimũ ũyũ kũratuĩka nĩ maragĩa na maitho matune nĩkĩo ũretwo red eye, maitho magacoka makaimba na maitho magacoka kũruta matongo na maitho macio magacoka gũtura mũno. Mũrimũ ũyũ ũrĩa mbere wonekanire kana watuthũkire kũrĩa gĩcũa-inĩ na Mombatha kwĩwika nĩ kũratuĩka andũ ta 1,000 nĩ marwarĩte mũrimũ ũyũ, na mũrimũ ũyũ gũkoneka ona hihi no gũgĩkorwo umĩte mabũrũri marĩa tũrigainie ta bũrũri wa Tanzania, hihi ũrehetwo nĩ ta matereva kana hihi andũ a biacara ona gũtuĩka kaunti government nĩ ĩroiga mũhaka ũcio ũkĩhingĩtwo no hingũrĩtwo. Ngathĩti ya The Standard ĩgatarĩria ũhoro wa ithagathago thĩinĩ wa gĩthomo kĩa junior secondary. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ arutwo a grade 9 mwaka ũkĩte mahota gũkorwo magĩthiĩ secondary gũthomera gĩthomo gĩkĩ kĩao kĩa junior secondary thĩinĩ wa secondary. Thirikari nĩ ĩrageria gũteithũra mathĩna marĩa makoretwo me maingĩ thĩinĩ wa gĩthomo kĩa JSS. Thĩna wa JSS ngathĩti ĩroiga nĩ mũingĩ, gũtirĩ arimũ a kũigana, gũtirĩ irathi cia kũigana, mathĩna maingĩ na mũbango haha nĩ arutwo aya JSS moe mĩeke ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtigwo nĩ arutwo arĩa megwĩka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ moima nĩ gũgĩkorwo kwĩna bathi, koguo aya no magĩkorwo magĩthiĩ gũthomera gĩthomo kĩao kĩa junior secondary thĩinĩ wa secondary. Na gaka nĩ kaũndũ kangĩgĩkorwo gekega tondũ thukuru nyingĩ cia primary kũrĩa junior secondary ihithĩtio kwĩna ũkunderu wa maũndũ ona gũtirĩ laboratory, hamwe no kũigua maigua nĩ kũrĩ lab tondũ thukuru cia primary itirĩ laboratory. Ũndũ ũyũ wagĩkinyanĩra nĩ ũndũ gũkorwo ũringaine na ũrĩa KUPPET moigĩte, o mbere KUPPET nĩ moigĩte kana ĩno nĩ union ya arimũ ya KUPPET nĩ oigĩte grade 7 na 8 arĩ ocio tu ikorwo thĩinĩ wa primary, na nĩ moigĩte grade 9 ĩkorwo ĩhithĩtio thĩinĩ wa thukuru cia secondary. Koguo gwĩciria kaũndũ karĩa moigĩte nĩ kũgaka karenda gũkinyanĩrio, na maya no mamwe ma maingĩ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Maya mohoro ma thaa ĩmwe.